biggest presidential campaign in the country's history has come to a close, and in just over 24 hours from now, the baton passes to the voter. Some 22 million of them will very shortly have to decide where next, and indeed, who next. Good evening. This is Kenya's Choice 2022, our general election coverage flagmast. And as we set sail, we welcome you to the Citizen TV Election Center, newly constructed and fully equipped with the latest broadcast technology to bring you the election coverage in a way no one else can. I am Yvonne Okwara. That's right, Yvonne. You simply cannot make this stuff up. Elections in Kenya are, from every perspective, strenuous, taxing, grueling, trying, exhausting, you name them. And from the media perspective, elections constitute the most demanding and the most expensive news assignment. And tonight, we embark on that assignment in earnest. I'm Jeff Koinange. Months of campaign footwork have now come to a standstill, and our vast news gathering network shifts attention to polling stations across the country. Our reporters, anchors, and correspondents are standing by across all the 47 counties in the country. From their varied locations, they shall feed the election center with, among other pieces of information, crucial election data. I'm Lillian Muli. And elections are almost entirely about numbers. Our magic wall here is packed with petabytes of data to ensure that you do not miss anything about Kenyan elections, whether past or present. With 22,120,458 registered voters spread across some 46,229 polling stations, our magic wall here will, in the coming hours, be awash with some really interesting data. And I mean really interesting data. So far, you will see that everyone has scored zero votes cast in their favor. My name is Sam Gituku. Now, if we haven't caught your attention just yet, let me show you something very interesting. And I'm not sure I'm allowed to show you just yet, but I'm going to do so anyway. You see, the IEBC gave the media a challenge to collate and tally election results. The Raw Media Services has responded in elaborate fashion on these workstations. Well-trained data entry clerks will be receiving results from the 47 counties, the 291 constituencies, the 46,229 polling stations. All that information will be coming here for our teams to process, and we'll be displaying some of those results on screens just like this interactive one. And on this table right here is where our veteran journalists and our experts will be trying to make sense of those numbers. Indeed, it is Kenya's Choice 2022, and my name is Waihiga Mwaura. And talking of numbers, we shall be engaging numerous smart platforms to ensure each digit and therefore each vote finds its rightful place and meaning. We have also set up a field studio at the Bomas of Kenya, the nerve center of the IEBC operations, from where our teams will be leaving nothing to chance. I'm Victoria Rubadiri. Let's now cross over to the National Tallying Center, where our very own Ayub Abdikadir is standing by. And the election will be run and determined right here at the Bomas of Kenya, where the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, has shifted base. Our studio here goes live from the day of the election and shall not be switched off until the proverbial fat lady sings. I'm not sure about fat, but I suppose
The proverbial fat lady here will be the IEBC. I am Ayub Sheikh Abdikadir Abdi. Ensured that our viewers and listeners will be able to follow our extensive coverage in the language of their choice. From a menu of 14 local languages, no viewer shall be left behind. Ay ko rumo ke wacho ni bulpeka jidugo utenga bendo kunya tingo puk na makoro tingo gini bat yakora mogi wan emoda tingo bundo no to bende wan emoda chur gopuk wan kani kech in nyakora mogi e kuonde lutombolo 14,227 Samilu Tombolo Ramogi TV menyi nikech ma e odwa nyinga George Bati Mana kaka ne wasingo ni nyakoro mgajwang kuonde chungod bura 290 duto wakete wangwa kendo jopo marwa go touch maneno ni udogi achiel kachiel koya counties magwa Ninga Lydia Okedo to okwan kendwa Ramogi TV ni kod kwith mag jofwambo mongirore kawang'iyo mago matimore yieroni Ochieng Emmanuel Simfros Okinda Sharon Ongao Milton Ochieng Daka Black Cleophas Olwach Joyce Sodur Kaachiel kod Jael Lieta Mano a team mar Ramogi TV mantiere kaendi, a formidable team that will cover the entire nation for you. Ramogi TV is only 9 months old and the general election will be its first ever biggest news assignment. To all those people speaking Luo out there in Kenya and within the region, good evening and welcome to Yero Mar Kenya Igamaralu Fareo Prario Gareo. My name is Trevor Ombija. Right, Trevor. How the heck few money? From Lake Victoria in the west, we now move to Mount Kenya in the central part of the country. Muriokiwa Mushoki and Windrose Wangui. Kuradhi ati akiri maini. Inoro TV nitwe harĩirie gũgũtambũrũkĩria ciĩgiĩ gĩthurano o kuma mwena wa Embu nginyagia Laikipia, kuma mwena wa Meru nginyagia mwena wa Kiambu. Inoro TV nitũgũkũrora thĩinĩ wa county ciothe 10 cia Kirima. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩrĩma kĩrĩ na makĩria ma aikia a kura milioni 5 andĩkĩtwo mohoro mehandĩte thĩinĩ wa ceceni ici ciothe arĩ hamwe nerĩa gũkuhĩrĩirie. Na ceceni cia gũikia kura ciarĩkia kũhingũrwo tũgũkũmemerekeria mathaa 24 nginyagia rĩrĩa gĩgatangathwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Na kuma kĩhĩtahĩtano kĩa MCA nginyagia gĩa president maumĩrĩra macio mothe ũkũmamũkĩra gũkũ kwa Inoro TV. Niĩ tĩtagwo Njambi Wanjaũ. Na tondũ tũkwĩraga wĩ wa bata, Inoro TV twĩ chonjo gũtigĩrĩra gũtirĩ maumĩrĩra ma gĩthurano magakũhĩtũka. Gĩtagwo Ken Wakuraya. Absolutely, Nikiarira Gitama. And here on Inoro TV, it is Ituarea Kenya, a comprehensive coverage of the election with a special focus on the ever-shifting political tectonic plates lying underneath the country's highest geographical peak, the majestic Mount Kenya. Ilivyo, tuko wengi na katika kila sehemu ya nchi, haswa vituo vya kura vilivyoko karibu nawe. Na wanavyosema wa Kenya katika lugha ya mitaani, tuko site. Mimi ni Mashirima Kapombe. Naam, tupo site. Na sasa zimesalia saa chache tu kabla ya vituo vyote nchini kufunguliwa vya kupigia kura ili kuwawezesha Wakenya kuwachagua viongozi wapya pamoja na atakayekuwa rais wa 5 wa jamhuri. Chaguo la Wakenya
ni miongoni mwa wawaniaji wa 4 wa kiti cha urais. Jina langu ni Mrotabu. Na sasa kuanzia alfajiri ya Jumanne tarehe 9 mwezi huu wa 8, mpiga kura ndiye sultani. Ataamua yeye mwenyewe kati ya zaidi ya wagombeaji kura 14,000 ni nani atakuwa kiongozi katika ngazi tofauti. Na sisi hapa basi tunakupa ahadi na hakikisho kwamba tutakutangazia yote yatakayokuwa yanajiri. Mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Swadakta, hayawi sasa yamekuwa, na babu yangu aliniambia kila chombo kwa wimbile, na daudogo huambaa mwambani, kubwa huenda kwenye kilindi. Meli yetu inang'oa nanga rasmi. Matangazo yetu ya uchaguzi yameanza. Mie ni wenu Swaleh Mdoe. Meri ciumia na thiko cia kambeni cia na uteti ni kinyete muthia. Kuma riu muikia wa kura riu niwe uri na itwa ria muthia. Na mathaa manini kuma riu maitho mothe merekeirio kuri we muikia wa kura thiini wa ceceni makiria 76,000 cia guikiria kura. Aria meyandikithitio nio megutua itua ria president wa gatano wa bururi, na atongoria angi aria megukorwo iturwa-ini ingi kuma giturwa kia MCA nginya giturwa kia governor. Kuma riu ceceni ya Inooro TV irambiriria umemerekia mukinyaniru niguo utaukirwo ni mohoro mothe ta uria marahariririo megi githurano gia tariki 9 mweri wa kanana. Andikaitwo wa mohoro mari ceceni ni itiganite cia guikiria kura guku bururi-ini wothe handu waruma, na muno kaunti-ini 10 cia Mount Kenya kuria eroreri eitu metaga mucii. Umemerekia wito wa itua ria Kenya mwaka wa 2022 urajia ndagika ino no kwa ihinda ritu gutware kuria thingira-ini wa iregi kuria President Uhuru Kenyatta arathie na mbere kwaraniria na andiki a mohoro a ceceni cia Gikuyu. Ripoti iria irathie na mbere kwa ihinda riri. Ni ndare mundu wa mbere ona ndahotu ngĩaguo kona ngiuga ona itare cia tangatho ngiuga kuringana na uria ndirona nie ni ndahotwo na ngiamukira na ngitikira na bururi no ngawagire ngui githe tutiathire na mbere na gugia thayo na ngioya wira wakwa ta mutongoria wa upinzani na ngiuruta na njira ya gutia bururi na njira ya gutia muthamaki uria wari muthure tondu niwe wari muthure. Koguo nie naguo njugaga na no njitikitie kinya umuthi ni ati no nginya gukorwo kwina thirikari na no nginya gukorwo kwina upinzani. No ithuo theri ona twatuikane turabingana ri tutire thu neguo gucindana gisiasa kana meciria ti uthu na kiria kinene tutiane na nie ndamutiire na tukirutithania wira ona ndi mundu wale wa upinzani gwijo nenyo ni mukuririkana nie gutire sherehe ona cia National Day Madaraka Jamhuri ciothe gutire nie ndatiraga tondu ndoigaga ona ndi upinzani ndiri o thirikari ni tondu ndiri mu Kenya na no nginya maundu maria mahutĩtie u Kenya ngorwo ndi ho na ndimanyite mbaru. Gwekwo wega kwiga ni gwekwo wega, gwekwo uru iga ni gwekwo uru. Tugĩgĩũka kinyana tugĩtwarithania na nĩ mwene twacokire tukinyitana na aria mari hiria twari na maundu ma macungwa na marigo macio ni mukuririkana ona inyuĩ na uria mathire na gatagata-inĩ kau niho ndambĩrĩirie kuona kiundu gĩkĩka kĩrĩa gĩatũmire niĩ nyambĩrĩirie kuona ugwati tondu nĩ ndonaga ta andũ marenda kunyitana kuga kuri ndũrĩrĩ njega kuri njũru nitunyitane na ndikwenda kugweta maundu macio ni history ndikwenda gucokera muno no gutire mundu ta moe
uria ndurire ingi kunyitana ni etha cihure ndurire ingi uguo na ngambia kuona handu haha hatiroka wega na mwaka ucio nani niguo ndoigire aha ri ndigitikira nie gutonya siasa cikuhurithia andu aitu kana cihurithania andu a Kenya na niho nie na andu angi tukiuga aca thabari no reke tunyite Mwai wake wakiguoko tondu uria kurathie no ukorwo ni gukurehe thina na ni mwe niguo ndekire na ni mwe ona aria amwe twari nao kiama-ini makiregana na uria tuigaga aria angi magitikira na tukinyitana na tugithie nigetha turikie githurano gia 2007 ndikwenda kuuga tondu kau kari kahinda karitu na ngui iria yacokire guka na maundu mangi nite kwenda gutinda ngicokera muthenya wa umuthi tondu hatire bata wa gucokera macio na ne twarugamire kidete tondu ne twigire gutire mundu wagirirwo ni ku victimizwo ati nondu uria aikia kura na tukirugamirira haki kuringana na uria twamiwe haki kinya haria twathire kinya ona mwitu tukiona mathina maingi muno ni undu wa kugea na musimamo wa kuga gutiagirirwo no gukorwo kwina maundu ta maya na tugithie through maundu macio kinya guthora na kuwa ICC na maundu maingi naki no nie ndiare wa kuga ndina uru na mundu tugithie na tukirikia na tugirwo ne twathitwo na ngiuga nie ndikura ngurugamirira no ona turio hau no nderire na mwanyu haha ni njue inyue kwanja ni kuri haha twari na inyue guku ngiuga andu aitu tutingicokera thabari yo twaima 2007 na andu aingi makiregana nani aingi muno makiuga ati aca atire hindu tunginyitana na andu turuite na tugekana uria twikanite na ngimuthaitha kahinda-ini kau na nie ngithie na ngirutira kuga ona gikorwo ni turuite tutingiriganirwo ni maria mekikite no tuhanire nigetha bururi wike atia uhote guthie na mbere na nie ngimahe uguoko kwa ngeithi na ngiuga ni tuiguithanie turiganirwo tutikuriganirwo no ni tuhanire nigetha bururi wike atia na ngwiciria no wonire niguo twekire na tugithie na mbere ona tukithie gatagata-ini kau ga guthurana kahinda-ini kau no twathititwo ngithie ona ririo munene wa bururi ngiuga nie ndatiga wira nie riambe ngarikie cira uria njirithitio tondu ni Uhuru wa cirithitio ti Kenya ya cirithe maundu macio mothe ni mumoe na ngithie na kihoto gikiruma na kesi ikithira na tugicoka na tugithie na mbere na mawira maria twari namo tugioka mwaka wa 2017 tiguo tugithurana ringi ukigea ngui ingi wituka ni tuguthurana ringi nie ndiaregire tugithurana no tension inyuothe muikarite haha ona thikiriria ni mamuoe muna makiria aria marikaria Nairobi aria marikari sehemu mbalimbali Mombasa na kuria kungi ni moe uria kwari na thina uria twari naguo nie mwenyewe ngicokera ngiuga o uria ndekire hindi wengi tondu ni bata wakwa o uguo ndamwira musingi wa bururi ni thayo ngiuga nie ni ngumacaria ona acio twabinganite tugeithanie o uria twageithanitie mwaka wa 2013 na gukigea thayo ona aya ngiuga rekei tugeithanie neguo tondu tungitura na mbara gutire kundu bururi uyu urathi na ngikota guo gutire kindu ndekite itekite hau kabere andu itu ni twitikanirie kuma riria ndekire uguo githi gutiagire thayo ringi na maundu makihorera
na riria mahorera ona andu manyingirira kuga ati ni ndathukirie bururi ni guikira ngeithi ta njira atiriri kuri mundu ona mwe nie ndabutire wira wari wira ati giuga inyuithe ngai nigetha yatwageithania nao eru moke maingire nie ndathire ngicaria mbinu ciakwa githie kwaria na andu African Union na kuria nja makehe athuri acio angi wira na kuu na maundu mari na tugithi no tukiiguithania ati ni tucokanirire nigetha gukorwo kwina thayu na nigetha tuhote kwaraniria twiyurie niki gitumaga andu meke atia marue na nigucokeria Ngai ngatho tondu onayo miaka yo kuma 2017 kinya haria tukinyite na noguo ndamwira ngihingura interview muthenya wa utuko wa muthi ndamwira ni agikorwo ndina gikeno ni ati ndahota kurugamirira kinya ndagika ya muthia thinashara ya hwai utari ngui riu kira tweterere ni IBC marute wira wayo riu ri no mukiuga ni hitahitirie kana ndekire no agikorwo kuhitia ni kurehe thayu akiuga atiriri macio ni mahitia ndetiare kwamukira koguo nie njuge ati thabari yakwa ati ati ni uri ikoretwo iraithi no ne njokagiria Ngai ngatho ni mari hotete kuhingia na muno makiria ni undu wa thayu uri ukoretwo wi bururi Thengi muno o hau atirihera ni hoto guthi na mbere a Kenya makwihokeire utongoria wa bururi uyu wina mashira kuria kwa ICC hihi na tukiona ugithie kuria utigite wira hihi rugendo ruu ona thengia gukorwo thiete kuria ku balance kuruta wira na uhoro wigie cira ucio rugendo ruu rukoretwo ruhana atia utiga gucokera uguo ndakwira ngwire ati ti ati ni uria ukoretwo kwira ithikana uria gwi guthekeri no mundu igaga atirire waigirirwo na kana wegana no wetikira wira ri ndugicoka na thutha utiganirie ati tondu wina maundu maya kana maya ya neguo ona we wira uria urutaga ti ati kuga nduri na mathina maku kidogo personal neguo no ndugikiuga ni undu wa mathina macio maku personal ndukaroka wira etiguo ni kumamukira ya na kuga murigo ucio Ngai ahete ri ni akundeithia nigetha hote kwinogora murigo ucio na hote gwika atia na nikio nduriga ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni anogorire murigo uyo na ni andeithitie guthie na mbere ya na wira uria ndahirwo ni andu a Kenya na ni hotete kuhingia mari hotete kuhingia ni nguhotete gukorwo ona ndina maundu macio kana ndina mirigo yo yothe ni jakite bara ukira thirikari ya muthungu thirikari ya muthe Kenyatta thirikari ya muthe Moi thirikari ni jakite bara nyingi kumakirothe ni nyitithanĩtie andũ a Kenya na thitima gucinda thirikari icio ingĩ ciothe ni jakite reri itare yahutio kuma hĩndĩ ya muthungu na ekuĩte rĩu kinya ũmũthĩ tuikarĩte haha zaidi ya watu milioni 5 na kitu ni tuhotete gucokia rĩtwa rĩa bũrũri na we ni moyo uguo rĩtwa rĩa Kenya harĩa rĩkinyĩte despite maũndũ macio makwa mothe personal rĩtirĩ rĩa rũgama kinya ũmũthĩ to Security Council ni tuhotete guthii na tukongerera mbeca iria tuhotete kugaira athuri na atumia a bũrũri uyu aria maheagwo thendi o mweri ni tuhotete gwaka mathibitari na guthondeka na kuongerera equipment iria mathibitari-inĩ maitũ ni tuhotete kuongerera mawira ma digital maria me bũrũri-inĩ witũ ona democracy tondu andu matindaga makiuga ati Uhuru ni ikarire demo inyue amwe haha mastation maria mukoragwo mwe namo matiari kuo neguo mwaka wa 2013 ndahenania githito maoro riu etiguo na ni mukoragwo ku naria motindaga ku makinu ni muri mwaigua gutonyetwo mawabici manyu kwirwo ati inyue ni mwariria ng'ani ati to ni aruma Uhuru ni ndimuthikagiriria uguo na ngamwirorera freedoms have been there and have been expressed right ni tuhotete gwika na tugaka ati riu Kenya ni bururi uraka meri ni turaka Mombasa meri ni turaka Githumo
nĩ tũhotete kũhingũra na kwambĩrĩria ma industrial parks na kwambĩrĩria na gũkũ Naivasha atĩ park ĩyo ndĩrambĩrĩirie na andũ atakĩ kũu Naivasha nĩ park kwandĩka andũ zaidi ya 25,000 a kũu anake mone wĩra na acio marehete mbeca ciao nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũkoretwo wĩ bũrũri ũyũ na tukahota gukorwo ati o mwaka ne tura export zaidi ya bilioni $500 ti Kenya shilling dollar o mwaka kumagia mwaka wa 2024 marikia kiwanda kiu nituhotete gupanua port tugaka port ingĩ Lamu maundu maingĩ ona ingitinda haha ni ona digirikia tondu ni maingĩ maria tuhotete gwika koguo ona tuli ona murigo Ngai ni atuhotithĩtie gwika atĩa kuruta maria tuhotete kuruta na nikio ndiroiga ona tugithie na mbere ya tumenye ati thayo icio niguo tuhotithĩtie kugera kurugangirwa icio ikoretwo cie mbere itu na muno makira kuruta wĩra ũrĩa tukoretwo twĩ naguo noguo niguo turenda guthie na mbere. Thank you so much. Mugathe hwaini wa umuthi nie njitagwo Njoki Wamburu kuma radio ya Gukena FM kambuni ya Radio Africa koragwo mutambo-ini kuma thinacara nginya thaa 4 o muthenya twina ka gym ndonda wa banana ngiri haha handu-ini hake na kambuni yothe. Thank you so much na nĩ wega nĩ tondu wa gutuhe mweke wa kunyihia hwai hamwe nawe hwaini wa umuthi. Kaingĩ na kaingĩ mugathe andu akire maini arĩa marakuigwa hwaini wa umuthi kuma miaka ya 90 gukinyaga hindi ya ithurano makahahuka tondu wa kuria makoragwo manyaganite ni andu maumagaraga muno kwiyethera na gwetha warie na ringi na ringi tondu wa bara cia gikabira nio mahutagio kaingi na we ni ukoretwo wi muhari-ini wa mbere gutigirira ati ni wagacirithia thayu wa bururi no koya makinya maiganona na undu wa gwaka bururi na kugacirithia thayu hihi no uge makinya maria ukinyukitie maita maria togu auga ugeithanitie oro thabari igiri ni maciarite maciaro atirere angikorwo maticiarite maciaro ri umuthi munjire kana no muririkane kihinda ati turaranirio uguo turaranirio umuthi tutekurania ngui kuna umuthi gutire. Alright, turaingira githurano mwaka uyu wa 2022 kira gitigarĩtie thiku riu igirine on tukiuga ni imwe tondu no rucio tugakiroka guikia kura na andu mena thayu andu maroka kanitha gutire handu na andu mainuka na muthenya warika wega na riu IBC nao mangiruta wira wao kurigana na kihoto kiao gutigokorwo kwina thina koguo nie no njuge rina gikeno na nama ati wira uria turutite wa kugeria gucokaniriria andu na ngeithiria tugeithanitie maita mere o toguo wagweta ni iteithĩtie muno makiria rũrĩrĩ rwitũ gukorwo rwina thayu kahinda-inĩ gaka no ũrĩa ndĩraria rĩu ũthiĩ Mombatha gũtirĩ handũ ona mũndũ araigua ona kinya na kũu Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ kana na kũu Kitale kana kũrĩa kũngĩ gũtirĩ handũ andu aitu magiuga ati mena kumaka na kuria mundu angigeria kurehe nai nie ndirio hau ngiugaga ndehitire ati ningugitira maisha na indo cia andu a Kenya na mundu agerie kurehe nai kana kurehe bara gatagati-inĩ ka andũ tondũ mũndũ nĩeka haki yake ũcio ekwoerwo hatua kũringana na sheria ũrĩa hana na tũtigwĩtĩkĩra na nĩtwĩharĩirie. Okay, mũndũ agĩkorwo hena kĩndũ agakorwo enakĩo gĩa kuga atĩ ndanaigua tekwo wega kana tekwo wega o ta ũrĩa niĩ ndathire na ngĩthiĩ igoti na arĩa magĩthiĩ igoti nĩ ngĩrwo njokere gĩthurano onao nĩ mathiĩ igoti no matigane na muingi ndũrĩ na thina muingi warutire wira wao muingi urekwo coke wira marute mawira mao mathie na mbere na maundu mao kama kawaida etiguo na nie bata wakwa oguo nduiga
nĩ thayũ wa bũrũri na nĩkĩo njugaga ona manuma onao nĩ moĩ arĩa manumaga atĩ nĩ kahinda karaihu mũno kuma rĩrĩa twarĩ handũ ta harĩa tũrĩ rĩu atĩ andũ nĩ tũikarĩte ũguo ndĩrĩga tũikarĩte rĩu na andũ nĩ mainũkire mĩciĩ yao na thikĩrĩria nĩ maratũthikĩrĩria na gũtirĩ ngũĩ koguo niĩ no njugire atĩ ndigĩcokia ona arĩa nĩguo ndĩroiga manumaga nĩ ũndũ ũrĩa ndekire niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai na andũ a Kenya nĩ makamenya mũthenya ũmwe atĩ wĩra ũcio ndwarĩ wa tũhũ na andũ aitũ nĩo mekũgunĩka maita 100 ona gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ tondũ nĩo maroragwo hĩndĩ ciothe na niĩ nĩguo njugaga angĩkorwo biũ andũ nĩ metĩkĩrire mũno makĩria tũhĩtũkie BBI ĩno handũ ha kwaria maheni ona andũ aitũ nĩo mangĩagunĩkire makĩria tondũ nĩguo tũigaga angĩkorwo tũthũragwo atĩ tondũ tũrĩ aingĩ na tũthuraga andũ aitũ niĩ ndameraga nĩ tũthuraga tũcaragia mũtongoria wa kuma region itũ tondũ rĩrĩ kũrĩa nĩ mwatũimire itĩ nĩguo no korwo nĩ twahotire kwaria ma gũthondeka hau ha gũtũma atĩ nĩ twagĩa na ihoto o ũrĩa ndindaga ngiuga atĩ nĩ twagaya itĩ kũringana na ũingĩ wa andũ no ti wari wa mũgũnda na kura ya mũndũ ũmwe ĩhanaine na ya ũrĩa ũngĩ ona ithuĩ tũtingĩkorwo na thĩna tũgĩtongorio nĩ andũ angĩ no nĩ tuonaga nĩ hokire kahinda ona tũrĩ aingĩ tũgĩtuĩka nĩ twahinyĩrĩrio tondũ gĩtĩ kĩrĩa kĩ igũrũ nĩ gĩathire na gũkũ mbunge tũtirĩ sauti tondũ tũtirĩ kĩ koguo na nĩkĩo niĩ ndikwenda kũgweta mũndũ nĩ njokagĩria andũ amwe ngatho arĩa ndarĩirie ũguo na makĩnyita ũguo na makĩnyita mbaru na makĩmenya hau nĩ handũ hagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo arĩa angĩ makiuga atĩ ũyũ arenda ũguo atĩ nĩgetha athiĩ na mbere agĩtongoria rĩu ndatigia kĩrĩu mwarĩkia githĩ niĩ ndiainũka hetiguo tũrĩcemanagia na kũu nja hetiguo niĩ na tũcũcũ twakwa macio marĩ maheni na marĩ maheni nĩgetha mũhingwo maitho mũthũre mũndũ na mũtikarore kĩrĩa mũrerwo kĩrera gũthondekwo alright na nĩguo unfortunately andũ aitũ mekirwo makĩhingwo maitho magĩte kĩrĩa kĩngĩarĩ gĩa kũmaguna na kĩgune ciana ciao no rĩu tondũ nĩguo ĩyo nĩ history tondũ nĩguo gwagĩthire no niĩ no ndĩhoe mũno atĩ andũ aitũ nĩ mekũhingũka maitho na mamenye atĩ kũrĩa tũrorete angĩkorwo nĩ marenda thayũ ũcio ũthiĩ na mbere na maendeleo atĩ kinya mbeca cia basarĩ na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ikagaywo na njĩra ĩrĩa njega maikie kura mahingũrĩte maitho mũno matigaikie nĩ ũndũ wa cama wa ũrĩmi maikie kura nĩ ũndũ wa ũgĩ wa meciria asante ngatho nyingĩ mũno your excellency niĩ njĩtagwo Michael Njenga Inoro TV tukorwo na Nderitu Ihura kuma rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na hwaĩ-inĩ twakorwo na Nderitu na professor thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera na wa mbere asante sana nĩ gũtũhe kanya tukorwo tũkĩaranĩria na hwaĩ-inĩ ũmũthĩ no aria atĩ andũ nĩ mahingirwo maitho na makĩaga kuona hihi kaũndũ karĩa wonete ũkĩmera tugerere gacĩra gaka wagĩkinya handũ mũgathe hagakinya handũ atĩ nĩ kũinũka ũrainũka ũtigĩtie o mathaa kana thikũ ũkorwo ũkĩritaya ũraritaya kahinda karĩa mũgĩkũyũ nake ararora akona woi tũtirĩ mũndũ ũngĩ harĩa igũrũ twĩhocetie nĩ mĩaka 20 tutarĩ twakorwo tutarĩ na mũndũ wĩ harĩa igũrũ atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa nĩ tũkũhota kũmũkaĩra ũragĩthiĩ still ũrĩ we ũrĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ na nĩ ũnyitĩte mũthĩgi wa Mũgĩkũyũ handũ arũma
kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko kũrĩ mũgĩkũyũ ũrĩa wothe ũkwĩroreire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrĩa ũraikara thĩ akeyũria tondũ nĩ athiĩ rĩ, na nĩ mũgĩkũyũ nĩ akinya handũ agĩcokia kamũcemanio na akamba kweheria kauga ithe wangĩna nĩ gũthiĩ arathiĩ tondũ nĩ athiĩ rĩ, athiĩ atũtiga tũhana atĩa. Kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko kũrĩ ũrĩa ũkwĩroreire mũgĩkũyũ wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tirĩrĩ, gũtirĩ niĩ kũrũ ndĩrathiĩ. Nĩ gĩtĩ gĩkĩ ndĩratigĩra mũndũ ũngĩ, no niĩ gũtirĩ kũrũ ndĩreka atĩa, gũtirĩ kũrũ ndĩrathiĩ. Ona inyuĩ kaĩ mũrathiĩ kũ? Twaikia kura rĩ, gatonye kana nĩ ũrakĩhama? Gũtirĩ kũrũ tũrathiĩ, twĩ kũndũ kũrĩkũ? Twĩ gũkũ. Na niĩ hatirĩ handũ niĩ ndĩrĩ ndarega, niĩ njĩtĩtwo handũ kana ngerwo kũrĩ ũndũ andũ aitũ kana bũrũri wa Kenya ũbatairie, niĩ ngoragwo ndĩ mũstari wa mbele. Niĩ kiugo kĩrĩa ingĩra andũ aitũ, please tigai gwĩtĩkĩra kũgayanio, tondũ hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. Thĩna mũnene ti atĩ nĩ Uhuru ũrehera gĩtĩ, thĩna mũnene nĩ ũrĩa mũrerwo menai atongoria anyu, thĩna mũnene nĩ ũrĩa mũrerwo mũkagayũkanio. Hiyo ndio shida ni hiyo, ya? No angĩkorwo no twĩtĩkĩre tũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe, na tondũ gũtirĩ kũrũ tũrathiĩ, o inyuothe mwĩhaha tũrĩ o gũkũ, no tũkorwo nĩ tũraria na mũgambo ũmwe na tũhote kwaria na kĩhoto, ya? Na maitũ, na tũkorwo tũnyitanĩire hamwe na tũrege kũgayũkana, gũtirĩ na thĩna. Wa kerĩ, tondũ campaign nĩ thiru, niĩ ndikwenda kwaria, niĩ nĩ mũĩ harĩa niĩ ndũgamĩte, na ndũgamĩte tondũ wa mbere kũrĩ arĩa tocirĩte nao na ngona aya nĩ mareciria ta ũrĩa ndĩreciria, na kũrĩ arĩa angĩ nao njũĩ ona agĩkorwo ũguo ndũrĩga gĩsiasa no korwo nĩ tũhĩngĩcanĩte, no ngamenya mũtumia nĩ ũguo, ngamenya mũndũ ta ũyũ nĩguo nĩ mũndũ wa ma, nĩ mũndũ wa kĩhoto, nĩ njamba na ndĩngĩrekereria andũ. Nona ti mũndũ ũrecarĩria nĩ ũndũ wa nda yake, ya? Ndikiũĩ nĩ ũrĩkũ ũcio, no rĩu andũ ta acio mwĩ nao na tũkorwo twĩ na ũrũmwe, hakuna kitu inaweza kwenda mbaya. Thengio muno makiria, njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma Kameme TV, tukoragwo na nyararie gwĩtwo Nonsense mwari wa Ng'ethe kwambia thinacara nginya thaa 4. Ũkĩaria no uga maũndũ megiĩ ũrĩa rũgendo rwaku rũkoretwo ruhana, na no agweta ũhoro wĩgiĩ moritũ na mathĩna marĩa rĩngĩ ũkoretwo ũgĩcemania namo. Nĩ maũndũ ta marĩkũ maya rĩngĩ ũngiuga kwa itĩna rĩaku rĩa mĩaka 10 makoretwo makĩkũgĩtĩra hinya mũno makĩria ũkona maya nĩ makĩria njano? Kwambĩrĩria na maũhio ndakĩmwĩra ma ICC na marĩa mangĩ tũkoretwo tũkĩona na thĩna ũrĩa twakorirwo twĩ na hau kabere mwaka wa 2007, ya? Na rĩu gũkagia haha atĩ harĩa tũrageria gũthondeka maũndũ marĩa mangĩtũma tũkorwo na thayũ wa gũtũra, no ũgakĩrio nĩ maheni na propaganda. Maũndũ macio nĩ marĩa mamwe ngiuga niĩ I really regret, tondũ korwo andũ nĩ metĩkĩrire kwaga gwĩcirĩrĩria, tondũ andũ marakiuga ũyũ nĩ arathiĩ, handũ ha gwĩciria atĩ we ũgakorwo wĩha, wambe wĩciria atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũgakorwo rwĩha, ya? Na tũgakorwo tũnyitanĩte atĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa kũrekia maũndũ ta macio rĩ, ũkamba kwĩyũria we ũgakorwo ũrĩ harĩ, ũgathiĩ ũkahĩngĩca andũ handũ ha kũmenya maya nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka, nĩgetha ona tũgĩcaria ũtongoria kana tũgĩcaria ũnene nĩ twatiga andũ aitũ me handũ ya? Me handũ hega, right? Koguo agĩkorwo he regret niĩ ingĩkiuga ndĩ nayo rĩ, nĩ atĩ propaganda na maheni nĩ atũmire twage gũkinya kiwango
kiria twagwo no korwo tukinyite nigetha tutigirire ati andu aitu ni twamatiga na njirere yagireire no ndina mwihoko ngoro-ini yakwa tondu mandiuraga ati maundu macio no makahinga na no magekika na nikio ndirera andu thiku ici muthenya uyu umwe na nuthu utigarite magithie hari irebe-ini mathie na maitho mema higuku matu mema higuku meciria me mogi nigetha meke uria kwagireire ati kihoto kiria turacaria ni gikoneka ni waro mbitagwa Rwamba Ruth kuma Ngemi FM station ya KBC ngoragwa ni show ya kiroko kuma thinasara nginyagia thaa 4 no agweta maundu mwanya mwanya maria thirikari ekwivotete gukorwa ikite katika tiri kamo ni maundu mari kungi gweta nimo ugite na unyitiri munene biggest success ni muno makiria ni mwena wa infrastructure ni mwena wa gucokia ritwa ria bururi na wihokeku wa bururi wa Kenya ni mwena wigie waki wa mathibitari na foundation ria tusetete tondu oria ndidagiuga tutari na infrastructure ona maundu maya mothe aria maroka ruciu marageria kuga ni mageka matige hoteka tutari na infrastructure na nikio nie ndoereire haria Kibaki atigire toro ndarikitie na ngiongerera na nikio ni undu wa kuongerera na guthie na mbere na ukinyereri to ugo tukinyitie mwena wa Naivasha na taku Embu barabara iria tuhote gwaka Mate Road na iria ingi neguo nicio iratuma andu moime moke mekire investment ya bururi uyu taku ndamwira ta Naivasha kuria andu maroka ya kuria gukuoneka wira wadu owo ndamwira zaidi ya 25,000 directly tigariu aria megukorwo mandikitwo indirectly magikinyo hakuya andu igana tauni taya mai mahiu twikeru ni tauni ya gukura infrastructure noyo egutuma mashani maitu mahote kuumira ti uria rori citu cia kwamagira barabara-ini no karihagio maita meri matatu gukua mashani ni undu wa barabara guthuka thitima tuyohithanitie iguteithia biashara cihinguke masenta maingi muno guku kirima-ini gitu kiote mahote gukorwo ni marahota kuruta mawira mao kuiga iria riao gwika maundu maria mangi ni undu kwina thitima so infrastructure ndio kazi iria twikirite fiber network ya gutigirira gutiri county gutiri sub county itakinyeirwo nigetha anake na iritu mahote kuona iria twitaga online jobs ati mundu no akorwo kwanyu Embu na araruta wira na andu me America andu me Malaysia andu me London andu me kundu kungi tondu wa fiber na ni maranyitanira mari internet-ini maundu metagwo infrastructure na nikio ndiroiga nomo kwera goke bakigutire wira no nyine hodothire na ngiongerera na maundu macio nimo megutuma bururi uyu witu ume thina uria tukoratu twinaguo niguo gutuma mawira moneke koguo nie kindu kiu nikio igiuga nie nikio kiria kinene igiuga ndigite tutekwariria uhoro wa thayo uria kwambite kumwira hau kabere Peter Gwanjagi wa Kivuria kuma mutambo wa Mwaro FM Royal Media Services tumemerekagia rũthiomi rwa Kiembu na Kimbere vari miaka 5 mithiru ekarima Mount Kenya makoretwo matekwaria na kanywa kamwe ungemera ate muthamaki uguo ndoiga andu matekwaria na mugambo umwe manina na njugu meriku alright mwenda mwega nitwarie na mugambo umwe mwenda tukorwo twina future nitwarie
na mugambo umwe mururumo umwe niguo wiguagwo no twatuika turi andu mareciragia uhoro wakwa nie ndiha we wiha ya ati ndihare tondu nderirwo ndikwenda kumwira kahinda tondu history fortunately ni ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo narua ya kwari o angĩ kahinda kangĩ ota gaka karĩa mũgĩkũyũ ehagĩra gĩtĩ andũ magĩthiĩ o mũndũ akĩrũagĩra kĩrĩa gĩgĩa ya mathire moja kwa moja etiguo na kama ndikwenda kugweta ya neguo noga ndahenania na arĩa matathomete history oya itu murore thutha arĩa marĩ kagweta arĩa marĩ kĩ macani makiura kahũa gakiura kũndũ twakũragia baba ikiura kũndũ twakũragia kĩ gĩgĩthira ya koguo woni wako itarĩ ndundu rininagwo na njũgũ memwe nĩ twaranĩrie hamwe nĩ tũikare hamwe nĩgetha twĩgitĩre rĩu na rũciũ gĩtĩrĩ ũrĩa ũkuona kana ũtekuona rĩ ti thĩna ta rũrĩrĩ gũkorwo rwĩna thayũ na rwĩna ũrũmwe nĩgetha rũkahotaga gũkorwo nĩ rũretetera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mukathe unimbitagwo wa Mutumanto Nairobi kuma kwa Muga FM tutangazaga na Kimiru na mubango jwako ijwa kuma thainya rukiri mwankatha mwanja cia muthenya na ntuko cia kiumia kiri kithima kia moyo na kiure kira nkuria tutigarite ntuko mwaki twita kuringa kura na no kwithirwa naro ni ntuko ya muthia kwari na ntu ba Mount Kenya na ubero ntu ba kuba muthia turenda utwira bwa muthia bura tugakurikana nabu na utwire ni mbio ka Miss State House kaiguire wa mbere gikeno giakwa na kiuria giakwa na kiria ingenda gutigira bururi uyu ni thayo na wiguithanio wa andu aitu na wa andu a Kenya nigetha tuhote guthie na mbere twikuragia bururi witu etiguo tungihota uguo nie ni njitikitie ati bururi uyu no tuike bururi wa kuganwo na bururi andu mangikenera mundu atekwiyuria kuria oimite kuria aciarĩirwo kuria athomete bata nĩ kĩo gĩaku na ũmenyi waku ũtuĩke nĩguo wa gũtwara mbere no tware bururi witũ mbere bururi ũtarĩ na maundu mairumi niguo ndakora siasa o tole twakoragwo twina muthea riria nie ndagidia kwenda ndari mpinzani onani etiguo no ngamuhe gitio giake nake akahe giakwa na tukahota kwaraniria na tukarutithania wira neguo kuria ndona hatiroka wega ni right yakwa kwaria etiguo kuria areka wega ni right yakwa ya kumunyita mbaru iyo niyo democracy iria nie ingiuga ingitutwara na twarithie bururi witu na maendeleo maitu mbere neguo agikorwo ni Miss State House ri mundu ndangĩkĩa ukimizi no mũno makĩria ndũye no nyũmba kĩrĩa ukimizi no ũkorwo nĩ andũ arĩa mũkĩrutithanagia wĩra nao neguo no andũ rĩ no tũrĩcemanagia makanitha-inĩ no tũrĩcemanagia kũu taũni-inĩ no tũrĩcemanagia harĩa twathiĩ kũrĩ ũthĩnja kabũri kana mũcemanio wa athuri o ndĩrĩũkaga no ũkorwo ũguo no mũrĩnjĩtaga ũkorwo twarĩrio twĩrĩ o ũreka gĩtwo tũrakĩaranĩria bururi rĩ ti harĩa wĩikaire ti nyũmba ĩrĩa ũrĩ nĩ andũ na ũrĩa mũikaranagia na andũ no ngĩkorwo we na nĩguo niĩ hana raha yako ni hiyo na hiyo ndio raha yangu kuwa na watu mimi hakuna nyumba kariki ona kuria nguthio na gawishire icaweri ndire gitanda ndina gitanda na iti
no anyita kire ogiwa ni ukomizini andu na andu toru tugakorwo tukirio hamwe ri watani uria mundu ikaranagia na andu aria akaragwo nao na mugikorwo ni muraikarania wega na ni muracemania na ni murakenanira na ni murarutithania wira. Hiyo ndio muhimu. Mambo haya ingine sio ya muhimu. Na tugikorwo tugiciria tuhana oguo ithuothe ri bururi ukayo tagikorwo imururi muthaka piu kana ni ate etiguo kana ndoka meru ri ithe ndure njaragira gukaja ukagure kombe gia chai Kanywa chai. Ukaja uka station yako hekiuria ndenda ukuria sawa sawa. Na tunaendelea. Thank you. Yeah. Your Excellency, niombe Karani Kithama kuma kwa Meru FM, ndothaga Meru FM kuma 6 am mwankira 10 am twina koroba thatu. Mbere bambe ngucokere ngatho ntupoa gutunengera chate ya Tharaka University. So for the first time twina chate ya university that side of ours na tukwire thank you. Nkwigwa uga Your Excellency kweta mantuma regrets. Itu mantuma regrets. So kwigwa president for 10 years tonto raisi. Itu ye tonto raisi. Na kwina mantuma maingi muno ruthite na momwe labda kuga nkine nkerwa time kana nkionire onto kuno onto ndaruthire ntabatirie kurutha kana ukauga kurundu ndabatirie kurutha mapema ndikumea no ntobore kububu Your Excellency. Wa mbere agikorwo ndina regret imwe itanahota kurikia niyo ya BBI ya gutigirira ati kura cia andu ni ciiganana na mbeca cia bururi iragaibwo kuringana na wingi wa andu. Kiu ni kindu ni regret imwe na ni kindu nguhoya ni nguhota kurutithania wira na aria magoka gutigirira ati kihoto kiu ni kioneka toni ni njitikitie ati kiu gingioneka mundu amenye hari ari ni aragairwo mbeca kuringana na igoti riria arutite mathina maingi muno wa bururi uyu witu no mathire ni njitikitie uguo nayo ni regret imwe nene muno igiwa dinayo. All right, ya keri ni kuga dinahota tondu ni gradire muno handu hairu mici ciothe tukoretwo tugika korwo ni twahota gutuika ati ngeithi icio ciothe tugeithanitie ni cia nyitithania bururi piu ni irehete thayo no itire turarikia kunyitithania biu na hoya ati na wale magoka ni mekuhota guthie na mbere na riciria riu ria kunyitithania andu a Kenya oguo ndoiga ati mundu atuike ti kuria uciaritwo ti kuria umite ta uhoti uria winaguo ugutuma utuike niwo guthie na mbere naguo na nie niguo ndirendaga na hau dinahota onaho kuharikiriria no ni ndirahoya ni ngohota gukorwo ngirutithania wira nao na aria magoka kurikiriria hau tondu naho andu manginyitanira makorwo me kindu kimwe. Nie ni njitikitie bururi uyu witu ni bururi ungithie kundu kuraihu muno kwoguo agikorwo ndina regret ni tuguruta tu no maya mangi nie ni njugaga gutire mundu ngai gutire mundu malaika no kwe kundu kungi ingikiuga oko he mundu ungi ona ni ndamuhiteirie hana kana ndaimuikiirie nitigande kiugire njohera neguo no uririkane karia kamwe kana twiri kana tutatu ndagwikire kega ga gucenjirie kana ga guteithirie. All right, tondu ndigikiuga ndina handu ingigua nie tondu nie ndiukagira rucini ndina reciria ria gwikira mundu no korwo during course mundu no korwo utiga how ndikiugire agikorwo wewe na kindu giciria ni ndakuhiteirie ri tiari kwire ukinjohere ri no kiririkane maybe kaundu karia kamwe kana twiri ndagwikire kana ndekire mundu ungi kega ri tukihota guthie na mbere kana ni atia thengio muno mutongoria wa bururi njitagwo Kamau wa Kang'ethe hakwa kaundu kega unjikeire ni kuhingurira bara ndicionete na ngakena no riri fiu ni guthie urathie
Ni ndirakuria reka ngethe nguria atiriri. Ni ku turathi. Turathi ku. No address turacenjia. Etiguo. Gutire guru turathi. Tukorwo turi o hamwe. Tukorwo tukirutithania wira turi o hamwe. Mawira ni maingi, ya? Ni wira umwe mundu atiga, wathie kwambiriria ungi. Ya? Neguo. No tugukorwo turi o kindu kiriku. Kindu kimwe. Na nikio ndiratinda ngiuga nie bata wakwa nie ni andu aitu makorwo mararia na ruga iriku. Ya? Rujo no kwa thuri makando mamanjire thie hana wike kauru tagaka ni turenda. Kana ha hega thina tathie urore ule oga. Mimi bado nitakuwa kufanya hiyo kazi. Ya? Tugakorwo turi o guku. Tugakorwo tugishare the same problems. Tugakorwo tugishare the same issues. Mathina matigakorwo me maku kana me magakorwo me maitu. Ya? Ano kwa ndu marionaga riu eha Uhuru we ni guthie guthondeka handu haha, vi mukaria na ngania thi ugeke haha no tuteithie, haha no tuteithie, haha no tuteithie. Ya? Wira ti wa thirikari peke yake. Ya? Wira wa muingi, wira wa rurire ni kazi tofauti. Na icio no tuguthie na mbere turi o hamwe tukirutaga na nigetha tuhote guthondeka maundu ma ruriri, tuhote guthondeka maundu ma bururi, tuhote kunyitithania andu aitu a Kenya, tuhote gucariria na kiitu mawira. Ya? No muri uka hau tuthie Meru igane turenda kwambiria gu process mirai itu kuri andu ui mwere ni tu ngania na ngania andu aitu a Meru kai mwake kiganda ku. Ya? Twike oguo kuria kungi mawira macio no tuguthie na mbere namo tondu riri. Ya? Tutagikurite tutiremetwo ni guthie mehiria turi onamo hinya turi onaguo Ngai ni atuteithitie kinya haria gutuhotithia tuhote kuruta wira uria tuhote tungihota kuruta ri tukia kuruta niki. Ya? Kando hagia gathina mundu wetu ukamenya uria ugwika. Koguo nie kuga ni kuga ndiroiga tiguthie ni ndirathi ni wira ndiracenjia. Koguo bado tutakuwa pamoja. Bwana President, mbetagwa Evans Bundi kuma Mwago FM KBC methode breakfast kuma thaa 12 mwanka thaa 4 cia rukiri. Congratulations na tukauga thank you no ntobago turugurira thoko ya miraa ndiguru na Somalia within 2 weeks tuombere kutha tukiendia miraa ya nkurukia milioni 200. Congratulations Bwana President. Yogwe President wa mbere kumba kwithirwa ugitwambiriria thirikari cietu cia county. Congratulations not bad devolution. Nitumbeta kutha tukineka nkurukia trilioni 2 ndani ya county cietu. Urija President wa mbere wa ndiguru yetu ya Kenya. Nombe kuthirwa ugitwira kioneki kiria uri na kio vision iria uringienda kuona thirikari cietu cia county going forward tugikinyanira uri the first president ura ombere kuthirwa ugitwambiriria thirikari cietu cia county. Nie no jugire again nditohota kuruta wira ucio na tukahota gwika transfer ya mbeca icio roiga na tukahota gu transfer kinya functions iria county yagiru no korwo irutete na tukahota gukorwo twina good working relationship na thirikari ya national na thirikari cia county na matingiuga hari handu turi twathie tukamagithia indo iria magirirwo no korwo me nacio cia kumarutira kana cia kuruta wira. No nie no juge na ndiroiga nie ngegweta mundu kana uyu kana uyu kana uyu, but in principle kindu kiria kinene ni kiria twitaga governance. Ni agikorwo he kindu ingenda thirikari iria ingi iguka ni guteithania na county governments ku improve governance ya mbeca icio tondu no twariema ati mbeca icio trillions icio ragweta korwo miaka yo kenda ni mbeca ikoretwo ikihuthika na njira iria yagirire. Ni maundu manene muno tungionete miena ya guthondeka mibuteti itu tubarabara turia twa kuingira micii maundu maigie thibitari na clinics, maundu ma public health, maundu ma ECD,
nĩ maũndũ maingĩ mũno ya no ungumania oto ũguo tũkoretwo tũkĩwona mwena-inĩ wa thirikari ya national no tũkoretwo tũkĩwona pia thirikari-inĩ cia county na kĩu nĩ kĩndũ tũngĩenda kũhũrana na ungumania nĩ kĩndũ tũngĩenda thirikari ĩrĩa ĩgũka ihote kũhũrana na ũhoro ũcio na njĩra nene piũ. Alright? Na nigetha mbeca icio ciratuĩka transferred gwĩ counties kana ona iria irahũthĩrwo nĩ thirikari national ituĩke irahũthĩka na njĩra ya kũguna andũ aitũ na improve the lives ya andũ aitũ. Koguo niĩ kĩu nĩ kĩndũ ingĩenda mũno makĩria thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩhote gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra kũmateithia gũ strengthen systems ciao, administration systems ciao na gũthura andũ arĩa mũkũmenya tondũ na nĩkĩo ndĩrakwĩra please ti ũhoro wa cama wa rũrĩmĩ ta kĩo na bata wa kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya na kĩu nĩkĩo kĩhoya kĩrĩa kĩnene kĩho atĩ andũ aitũ ya tũrathura andũ kũringana na ũrĩa tũĩ megũka kũruta wĩra wa gũtũteithia ya no ti kũringana na irumi na maũndũ marĩa mangĩ ya matarateithia mũndũ ũtuĩke wathura mũndũ tondũ nĩ agũkenia ya harĩa platform-inĩ ya tondũ ũrĩa ahota kũruma mũndũ ya ũriganĩrwo atĩ ũrathura mũndũ wa gũkũrũgamĩrĩra indo iria ciumĩte mũhuko waku nĩgetha ituĩke indo cia gũkũguna tondũ mbeca icio tũhotaga gũtwara ti mbeca cia Uhuru ti mbeca cia mũtongoria ũcio nĩ mbeca cia igoti rĩrĩa we na arĩa othe maratũthikĩrĩria marutĩte tũthure andũ tũkũmenya nĩ mekũrũgamĩrĩra indo icio na njĩra ya kĩhoto na njĩra ya gũteithia andũ. Thengi mũno Your Excellency nĩ ndereti kana nyihia hwaĩ na twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ no rĩu kamũira tuthiĩte na mbere na ndereti ĩno o mũndũ nĩ egũkorwo agĩkunda tũmaĩ twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria we ũratwĩrorera we ũratũthikĩrĩria ciũria ciaku nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcioya. Thank you very much. Rwĩmbo rwa mũndũ ereri rwa Kara wa Njirũ na inyuĩ mũgĩkunde tũmaĩ tondũ no ndereti nĩ nyihia hwaĩ. Tiga wari mwena wako